na ithatu kana na itumi nyingi cia kuga rucini rwega muthenya uyu wa tariki 18 mweri wena mwaka wa 2024 ona wewe na gitumi na itumi nyingi cia kuga wi murathime. Thengio muno ndungata ya Ngai Charles King'ori na rwimbo rwitagwo ndi murathime, rwimbo ruria rwatukinyeria wega thaa imwe yatigia ndagika 29 thaa imwe tigitie ndagika 29. Ninjui mundu ugwitwo Muthama Junior ujiraga ati magatheti magikinya uguo ukoragwo uri on na bila kupoteza wakati na nä ngatho må no makä ria rä u tå kwambä rä ria na ngathäti ya The Standard karatathi-inä ka mbere no nä guo ngathäti ya The Standard karatathi ka mbere ĩikarä te mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ mbica President William Ruto na ngathäti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga civil service jobs to go in wage bill cuts. Ngathäti rĩrĩ na nĩ mũcemanio ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtirĩhwo mũthenya wa ira. Ngathäti ĩno nĩ ĩrakorirwo kana nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩire na ĩgekĩrĩra atĩ mĩario na ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩaria kana president akĩaria mĩario mĩkari. Ngathäti ĩno ĩrauga it is a tough talking. Ngathäti ĩno ĩrauga atĩ civil servants na arĩa makoretwo makĩrĩ ũtungata-inĩ thĩinĩ wa thirikari na makoretwo mena maratathi ma maigĩrĩra aya nĩo megũkorwo marĩ a mbere kũrĩa mũciĩ. Na ngathäti ĩno nĩ ĩgĩkagĩrĩra nĩ ĩrauga wega mũno na ĩkauga atĩ mbeca iria makoretwo magĩkĩrĩhwo nĩ igũkorwo kana nĩ megũkorwo magĩgĩcicokia. Igathäti rĩrĩ rĩgĩthiaga na mbere na gũtarĩria president nĩ arakorirwo akiuga atĩ mũbango wĩgĩmainie na kũnyihia wanangĩki kana ũhũthĩri wa mbeca na ũrĩa ũkoretwo wambatĩrĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana mũgarũ na ũrĩa ĩkoretwo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa ũngania wa mbeca. Igathäti rĩrĩ karatathi gaka ka mbere na karatathi ga 10 nĩho rũgano rũrũ rũratambũrũkio na rũgekĩrĩrwo na njĩra nene thĩinĩ wa igathäti rĩrĩ. Igathäti rĩrĩ ona rĩgĩkagĩrĩra no rĩrauga atĩ public employees arĩa othe rĩu makoretwo mathiĩte kũrĩa Riveroli na angĩ magakorwo mena maratathi matakinyanĩirie ikĩro ma gĩthomo aya nĩo megũkorwo magĩtanywo gũkorwo magĩtiga wĩra gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ wa 2024. Igathäti rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩire ndeto ĩno na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga 10 na kũrĩa ĩkĩrĩirwo na njĩra nene. Igathäti-inĩ oro rĩrĩ rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na rũhonge rwa TSC nĩyo yũĩkaine ta Teacher Service Commission. Igathäti rĩrĩ rĩrekĩrĩra na rĩkauga atĩ kwĩna ũgwati na ũrĩa werekeire rĩu rĩrĩ mathomo makĩria gũcokererio. Ngathäti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ tutors kana interns arĩa makorirwo makĩheo wĩra 60,000 nĩ rũhonge rũrũ rwa TSC. Ngathäti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ makoretwo marĩ wĩra mũgarũ-inĩ kana mũgarũ wa watho o nĩ kũringana na igoti rĩa aruti a wĩra na nĩ ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũgĩtambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ na kũrĩa ngathäti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ arutani aya 60,000 rũhonge rũrũ rwa TSC rwahota gũkorwo rũgĩkora rũkĩmarĩha mbeca iria makoretwo magĩkĩhũthĩra kuonekana atĩ aingĩ ao nĩ makoretwo moete licenses cia gũkorwo magĩthomithania no matiarĩ gĩkĩro-inĩ kĩa interns. Igathäti rĩrĩ rĩrathiĩ na mbere na gũtambũrũkia rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathäti ĩno ya The Standard. Ngathäti-inĩ oro ĩno rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo na rũrĩa rũkoretwo rũgĩtũma akenya aingĩ monekane marĩ na matũkũya nĩ ũhoro wĩgĩmainie na nyũmba ĩrĩa ĩramenyekana kana nyũmba ĩrĩa ĩgakĩhingũrwo mũthenya wa rũciũ nĩ President William Ruto na ĩrĩa yũĩkaine ta Bunge Towers. Ngathäti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ ambunge amwe na mathiĩte na mbere na kũnyũrũria waki wa nyũmba ĩno na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũrĩa mũigana wa ciringi birioni 9.8. Igathäti rĩrĩ na rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria nyũmba ĩno ĩrĩa ĩna floor 28 na ĩrĩa gũkorwo ĩkĩoya maobici ma ambunge othe ona ningĩ ma senators. Igathäti rĩrĩ karatathi-inĩ ga gatano rĩrekĩrĩra na ĩkauga it is a tower of Babel. Igathäti rĩrĩ rĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ciũria iria ithiĩte na mbere na kwĩyũrio aingĩ amwe a ambunge makiuga atĩ mwakĩre ũrĩa nyũmba ĩno yakĩtwo ndĩkinyanĩirie ikĩro ona ningĩ ateti yakĩtwo na mwakĩre ũrĩa wagĩrĩire. No na kũrĩa ũguo ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga atĩ ambunge 58 already nĩ marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa wobici ici mbere ya president ahingũrĩte wobici ici mũthenya wa rũciũ. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra nĩ rĩrekĩrĩra na rĩkauga atĩ kũringana na mwaka wa 2010 nĩguo kwagĩire na rĩendekithia rungu rwa ũtongoria wa president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ president Mwai wa Kibaki nĩ gwekĩrĩirwo ciringi birioni 5 nĩcio ciatanyĩtwo gũkorwo nyũmba ĩno ĩgĩakwo na nĩ yatanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩrĩkio kũrĩ mwaka-inĩ wa 2014. Igathĩti rĩrĩ rĩgatarĩria na rĩkauga atĩ thengia wa budget ya ciringi birioni 5 ona ningĩ gũkorwo atĩ nyũmba ĩno ĩrakorirwo ĩkĩoya mĩaka 14
niguo ikorwo igikirika ni rakorirwo ikiria mbeca muno makeria na kuria rarire nginyagia ciringi bilioni 9.8. Igatheti riri kuringana na Senator Samson Chelgei niathiete na mbere na gwikirira ati andu aria mathiete na mbere na gukiaria miario kana abunge aria mararia miario migaru no ria nyumba ino yakitwo mahota gwikora mari metha-ini kana magicokia ciuria kuri kamiti ni undu wa guthie na mbere na kunyururia waki wa nyumba ino na iria rite mbeca nyingi cia muingi wa uri ukoragwo ugikireha igoti. Igatheti riri kiuria kiria kinene kirorio ni ati hihi nyumba ino na mbeca iria irakorirwo ikihuthika ni irakorirwo ikineana value ya mbeca iria irahuthikire. Ni kiuria kiria githiete na mbere na kwiurio karatathi-ini gaka ga gatano. Igatheti-ini oro riri karatathi-ini gaka na niho tukurugamira na mundu gwitwo Susan Nakumincha uyu nake ni CS wa ugima mwega wa mwiri muthenya wa ira agikinya mbere ya kamiti ya bunge ni arakorirwo agitariria ati thirikari ni arire mitaratara iria yagirire gutigirira ati ni ahota kunina ndũgamano iria ikoretwo iriho gatagati ga thirikari na arigitani na ona ningi uhoro wigimainie na wiguithanio wa the CBA na niyo collective bargaining agreement iria yakorirwo ikiguithanirio mwaka wa 2017. na kuria uguo minister uyu ni arakorirwo akiuga ati ni moritie ruhonge rwa SRC rukorwo rukimatara uhoro wigimainie na wiguano uyu uhoro wigimainie na marihi maria marabatara gukirihwo ona ningi mendekithia maria marendekithio ni Kenya Union of Clinical Officers na allowances ciao uria cingikorwo cigikiongererwo niguo ndũgamano ino ikorwo igikinya muthia. Ngatheti riri karatathi-ini gakana ni rugano ruru rutamburukitio na ngatheti ino igatumagaria nginyagia karatathi-ini ka muthia ka ngatheti ino na iria irekirira uhoro wigimainie na nditimurano cia Champions League na iria irakorirwo igitiriho ikereka-ini ria semi muthenya wa ira kana rirakorirwo rigitiriho muthenya wa ira na kuria timu ya Arsenal na timu ya Manchester City irakorirwo igigikio nja wa nditimurano ici na riu ni kuga timu inya iria itigarite ni timu ya Borussia Dortmund, timu ya Paris Saint-Germain, timu ya Real Madrid ona ningi timu ya Bayern Munich nicio timu riu iria itigarite ikereka-ini ya Europa League rigithio tuko wa umuthi. Na uguo niguo ngatheti ya The Standard ikarite tugukire ngatheti ya Daily Nation na Njogua Njoroge na Nyawira. Thaa imwe yatigio ndagika 22 Kego hutiria tu o hanini gatheti ino ya Daily Nation uhoro uria ikireire uritu iroiga job cut room in wage bill review uhoro uria wakorwo noguo wikireire uritu na gatheti ya The Standard na ni ndeto tugukorwo tukirora thutha wa kahinda gatari araihu no ngugwetere tu mamwe ma maundu maria maragwetirwo thiini wa riria kigomano gia thiko ithatu kiria kirari kuria Bomas of Kenya kigie mushara wa muingi kirahingagwo ni President William Ruto. Hamwe na maundu maria maragwetirwo ni uhoro wigie ati andu ngirikana aruti a wira 960 aria makoragwo makirutira wira thiini wa bururi uyu wa Kenya thiini wa sekta ya muingi gicunje kiigire hari ithatu kiigana gicunje kiigire hari ithatu makoragwo mari andu aria agukorwo makinyitirira mawira matiganete uguo ni ta kuga ni messenger ni ndereba ni secretary kana ona ningi andu aria marugamireire maundu matiganete na nio metagwo support staff na gwatuika ati ni mugaru no ria kwagirirwo gukorwo tondu andu aria angi magirirwo gukorwo mandikitwo ni thirikari ni andu aria makoragwo mari technical kana andu aria mena umenyo wa mawira maria mararuta na koguo thirikari ni gukorwo igikinyukia makinya magutigirira ati muigana wa andu aria metagwo technical staff nio megukorwo mari aingi thirikari-ini na njira nguhi ndiragutariria ati amwe na aria megukorwo makiinuka riria thirikari igukorwo ikinyihanyihia aruti a wira a muingi ni amwe na wa support staff no aria makoragwo me mwena wa technical uguo ni kuga magirirwo ni gukorwo matari na wasiwasi. Njoke ngutaririe ngatheti ino no iratariria ati hari utwiria uria urekirwo andu 2,100 ni maronekanire ati makoretwo makiamukira mishara ona ningi allowances kuma kuri thirikari mena maratathi ma guthondekerwo rivarori. Ngatheti ino iroiga ati akigweta ndeto ino Deputy President Rigathi wa Gachagua ni aroigire ati ona ti acio 2,100 tondu uthuthuria uria wekirwo wari uthuthuria munini ungikwo uthuthuria mwega ni makiria ma andu 10,000 aria me thirikari-ini mena certificate
certificate cia maheni na angikorwo ni ugukorwo ugitua itua ria gukorwo ukieheria andu acio nie ndiramenya uguteithio no tondu andu aingi aria mena cia maheni amwe maikarite kuria akiorota aria maraikarite kuria holo-ini na aria angi muriganitie nao o haha ona aria angi mari thiini wa parastatus cia thirikari niguo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arataririe riria araragia nake Mheshimiwa Moses Kuria ni aragwetire na aroiga ati ni agukorwo agitwara mbere ya ndundu ya ministers ati uria staff makoretwo mandikitwo thiini wa honge cia thirikari ni mekurugamia ndeto yo no thuthuria ukorwo ugikwo nigetha kumenyeke kana mitaratara iria mandikitwo ni mitaratara yagireire kana ni mitaratara yagirirwo ni gukorwo igithurimwo. Ndeto no itamburukitio karatathi ga kana na ga gatano ni ngatheti ino ya Daily Nation. Tugithi karatathi ga keri na ga gatatu he thukuru etagwo Mukuni Boys High School ikuria mwena wa Tharaka Nithi riria iraniriirwo ati nio mahotana mashindano mathako ma ngerekano kuria mwena wa Embu ma mwaka wa 2024. Ndeto ino ni ramakirie andu aingi makiria. Ngatheti ino ni rauga ati thukuru ino ya Mukuni Boys ya Tharaka Nithi riri nirio rita ria mbere gukorwo magithie mathako-ini macio. In fact ona marathire tondu matuikite mari namba 2 no makiuga ni mekuriha nigetha makorwo makiingira thiini wa mathako macio na niho maracokire gukorwo makihotana. Mathukuru maingi ni maranegenaga ati thukuru ino ndiagirirwo ni gukorwo ikihotana no majaji aria maroraga ndeto ino ni maragathiriirie ndeto iyo makiuga ati muthako ucio wa ngerekano wandikitwo na njira iria yagireire athaki naho mayerutete na njira ya kiumbe na mundu akarugamira haria arugamireire kana haria arathaka na nikio kuratumire makorwo makihotana. Aria mararumireire namba 2 ni thukuru ya Friends School Kamsinga. Ngatheti ino ikirora uhoro wigie andu aria metagwo mercenaries kana ni andu akuma na njare makoragwo makigirwo magatwarwo mathukuru-ini handu ha arutani enyewe makorwo magithomithia ona ningi makiandika mathako maya ma ngerekano undu uria utumite gukorwo kwina inegene na thukuru iria ciina mbeca no cio ingihota gukorwo igithie thiini wa mathako maya ma ngerekano. Ndeto ino nitugukorwo tukimigweta thutha wa kahinda gatari haraihu. Lakini ndiga guikaria muno no nyende gukugwetera ati rui rwa Tana rwahota gukorwo rukiyora ona ningi kuna thingo ciaruo na undu uyu wahota kurehe kiguo kinene kuria mwena wa Garissa, Tana River ona kuria county ya Lamu. Ni njui andu a kuria mwena wa Hindi maigua guo ni maramaka tondu makoragwo ni mai maya ma Tana o kuria maikaraga. Reke ndikiririe na rugano ruria rwi karatathi ga page 12 haria cabinet secretary wa urangiri niwe Aden Duale ni auga ati kaimana gutigetikirio ringi mishamanio ona uriku wa kiuteti kana mushamanio ona uriku gukorwo ugikirwo kiharo-ini kia Uhuru Park. Muthenya wa muthe niguo ruhonge rwa jeshi ruranengera county government city county government ya Nairobi kiharo kia Uhuru Park na Central Park. Thaa imwe yatigia o ndagika 16. Thengio muno ni undu wa gutwarana hamwe na ithwe tukirora macio me ngatheti-ini cia muthenya wa umuthi. God bless you.